Yukia Geithi mwereru wa Kameme TV haria hothe uranyamukira uri utuku wa umuthi ni mahinda mangi mega turacemania nawe thiini wa Mutamburuko wa Mohoro tumenya ni mariko matinda magikunuka thiini wa bururi muthenya uria tugukunguyagira miaka 60 ya wiyathi kuma hindi ria twahotire gwikura kuma kuri mukoroni gikuyugaga uthayo na ng'aragu ni mundu na muru wa nyina niki uthayo ni uguta nayo ng'aragu ni wakimenya ni kwagia kula ni tondu we utararuta wira ukuri uri ciethetwo nu ng'aragu na uthayo ni mundu na muru wa nyina reke twihurithanie reke turute wira reke twirugamie reke twamukire mamwe ma maria tukuhaririirie thiini wa Mutamburuko wa Mohoro. Maya ni mamwe ma maria tukuhaririirie thiini wa Mutamburuko wa Mohoro utuku wa umuthi. Ni jukumu letu kama taifa kupanga ili vijana milioni 5 wasiokuwa na ajira katika taifa letu la Kenya na wanaongezeka 1800 kila mwaka tuwapangie ajira. Mutongoria wa Daktari William Ruto gutongoria mambura ma 60 ma muthi wa Madaraka county-ini ya Embu guku agitetera igoti ria gicunje gia 3% ria waki wa nyumba cia raithi akiuga ni wigiririki wa Kenya othe guthondekera mbeu njithi mieke ya mawira. Thirikari kuruguria ikereka ria keri ria kigina kia Hustlers Fund kuria ikundi na ciama ciothe iria ciandikithitie iria otaga gukomba gatagati ga ciringi 20,000 nginyagia ciringi milioni 1. Gavana wa kaunti ya Kiambu Kimani wa Matagi kwiranira kurutania wira na atongoria othe athure kaunti-ini iyo thutha wa mucemanio na munini wa mutongoria wa bururi Rigathi Gachagua guku na arugamiria ward kaunti-ini ya Kiambu magitianiria ritana ria kumuhagura. Wazee hapa Ororongai hawajaoa, watoto watu hawajaoa, wako na miaka 50 years. Na aikaria itura ria Ororongai ward-ini ya Menegai ya Ithũĩro kaunti-ini ya Naikuru kururungana makimenereria wongerereku wa unyi wa njohi njikirire mukana thuguri ya bangi hamwe na wendia wa dawa cia kurebia. Orege mwirori mwendenga kunyita ugeni thiini wa Mutamburuko wa Mohoro njitagwo Njoroge wa Kimani mwathiri na njira ciiko ni Nyambura wa Wamusha na tukiambire ni ati ndereti ikonie mendekithia makurenga aruti wira gicunje gia 3% kia mishara yao ndibatie gubacirira kana gicunje giki gukorwo kiri marei maigoti kana besha cia kwirutira. Uyu ni murugamo wa President Daktari William Ruto hindi ya mambura ma gukungwira muthi wa Madaraka kaunti-ini ya Embu guku akiranira gukorwo agika uria wothe angihota kugitira indo cia muingi itigakorwo igitangwo. Mundu gitwo mubi wa Cegeni uratwambiriria na riboti ino. Gicunji kinene kia mawoni kuma kuri muingi gikionekana kuregana na mendekithia ma kurenga aruti wira gicunji gia 3% kia mishara yao besha iria thirikari yugite cikwerekerio hari waki wa nyumba cia raithi. Urugamo wa thirikari ndironekana to gucenjia. Agitongoria mambura ma Madaraka kaunti-ini ya Embu, President William Ruto augite na itemiria a Kenya othe kuyukia ritana riri ili tukubaliane kama wananchi vile wale waliotutangulia bila ya kujali watapata nini walipigania uhuru wetu, damu yao ikamwagika, wengine wakauawa, lakini hawakurudi nyuma, kwa sababu kama wangerudi nyuma leo tungekuwa watumwa wa wale walikuwa wametutawala. Ino walitafarira thirikari yajitie kururumura icigo-ini itiganite. Ruto ugite itanya ria thirikari ni gutigirira muingi uria wikaraga icagi-ini nini matauni-ini ni wagia na ciikaru ciao. The objective of affordable housing is to increase the number of homeowners and to transition more Kenyans from rent paying in informal settlements in slums, and we have 1,411 slums in Kenya. We should transition those people, my countrymen and women, into homeowners. They should live in dignity.
like the rest of us. Kiuria kia wigirithiki uhuthiri-ini wa mbeca ici ni umwe wa maria matigite muingi na nganja mutongoria wa bururi akiranira waragania hari gukuruhania muingi mutaratara-ini uyu. And progressively we are answering the how, we are answering the why, and we will answer every other question, because right here in Embu, and as we do in every part of Kenya, we have our own citizens, millions of young people who do not have a job. Thirikari iratanya guthondekera makiria ma mbeũ njĩthĩ milioni 5 mieke ya mawira kugerera waki wa nyumba ici, undu uria ukwararamia gicunjĩ kia arihi a magoti bururi-ini. Ili tuweze kujenga nyumba 200,000 kila mwaka katika taifa letu la Kenya. Hizo nyumba 200,000 zitatupatia ajira ya vijana milioni 1. Ndumiriri ya President William Ruto muthenya wa umuthi nikionereria ati thirikari ndiri na matanya ma guteaniria riendekithia ria kurenga aruti wera gicunjĩ gia 3% kia mishara yao riu kibarua kuri thirikari ariuria ikuiguithia muingi unyite mbaru mendekithia maya. Ngiribotera Kameme TV ndikiharo-ini kia Moi Stadium county-ini ya Embu, ritwa riakwa ni Mubi Wachege. Mutongoria wa bururi Dagitari William Ruto ni aingĩrĩire ndereti ĩgiĩ mũtaratara wa watho wa kĩgĩna wa mwaka wa 2023 ĩrĩa ĩkoretwo ĩgĩtumũra mawoni matiganĩte kuma kũrĩ ikundi itiganĩte o ũndũ ũmwe na mũingĩ wa bururi. Ruto ũrĩa ũkwaragia hĩndĩ ya mambũra ma 60 ma Madaraka kaunti-inĩ ya Embu augĩte ndereti ĩno nĩ ya bata kuona ĩrehete hamwe a Kenya ikĩro ciothe gwetha njĩra ya kũgacĩrithia ũtonga wa bururi. O president nĩeranĩire gũtigĩrĩra kĩgĩna kĩa mũingĩ gĩtirĩ ngumagio ta ũrĩa ũkoretwo arĩguo mũtugo, gũkũ mũnini wa Rigathĩ Gachagua akĩmwĩrĩra ũnyiti mbaru wa atongoria othe thirikari-inĩ harĩ gũtigĩrĩra mũtaratara ũyũ nĩ wahĩtũka thĩinĩ wa mbunge hĩndĩ ĩrĩa ũgatemanio. Mwaura wa Gunya na riboti ĩno. Kũrũmĩrĩra ndereti hiũ ĩrĩa ĩkoretwo ĩgĩthiĩ na mbere bũrũri-inĩ ĩgiĩ mũtaratara wa watho wa kĩgĩna wa mwaka wa 2023, mũtongoria wa bũrũri Dagitari William Ruto na mũnini wake Rigathĩ Gachagua nĩ macũngĩrĩirio gũtetera mũtaratara ũyũ hĩndĩ ya mambũra ma Madaraka kaunti-inĩ ya Embu ũmũthĩ. Agĩtetera mũtaratara ũyũ, president onekire gũteanĩria mweke wothe wa kũũtabanĩria mogarũrũku mbere ya ũtwarĩtwo mbunge-inĩ, ona thengia wa mendekithia ma ikundi makambuni ũndũ ũmwe na Kenya arĩa makoretwo magĩtetia mũtaratara ũyũ makiuga wahĩtũka ũgacũngĩrĩria ngarama ya igũrũ ya mũtũrĩre na kũra kwa namba nene ya mawĩra makĩria kumana na mendekithia ma icunjĩ imwe cia mũtaratara ũyũ wa watho. Whenever we can do anything to make another person's life better at no or little cost to ourselves, we have a solemn obligation to proceed and do it. I want to ask every citizen, it is our responsibility collectively to think, to plan, and to ensure that the 5 million young people in our country who today do not have jobs, have jobs. Kũringana na mũtongoria wa bũrũri, ndereti nĩ ĩhotete kũrehe Akenya othe hamwe harĩ kwarĩrĩria njĩra itiganĩte cia kũgacĩrithia ũtonga wa bũrũri. Ũguo kweranĩire gũtigĩrĩra gũtirĩ kĩgĩna kĩa mũingĩ kĩrĩ ngumagio ta ũrĩa akoretwo arĩ mũtugo thirikari-inĩ. We have easily sustained intense discourse on the finance bill and the affordable housing policy for weeks now. The debate has remained issue-oriented, and there is no hint of divisive ethnic rhetoric at all. The cost of living is keeping all leaders, including myself, awake, and this is precisely as it should be. Akinyita mbaru mũrũgamo ũyũ wa president mũnini wake Rigathĩ Gachagua mwĩrĩire ũnyitanĩri wa atongoria othe thirikari-inĩ harĩ gũtigĩrĩra mũtaratara ũyũ nĩ ũkahĩtũka mbunge-inĩ, kuona ũrongoreirio kũgacĩrithia mĩtũrĩre ya Kenya na makĩria ũkũria ũtonga wa bũrũri. We want to urge our leaders to continue being steadfast as they support all the legislative measures that your government has proposed in the National Assembly to allow this country to get away from public debt and fund our own development and recurrent expenditure. For that, Your Excellency, we want to assure you that the majority of Kenyans are behind you.
Muthenya wa ira niguo kamiti ya bunge igikigena kia muingi iratirihire mihango ya kungania mawoni ma muingi megie mutaratara uyu kuria namba nene ya Kenya undu umwe na ikundi iratariirie kuregana na nyingi cia icunji cia mutaratara uyu ta kuongererwo kwa igoti ria VAT ya maguta, kigina kia nyumba, kuongererwo gwa pay hamwe na mangĩ. It is the moment for us to ask, what can I do for my nation? Not what can my nation do for me? These detractors gave you no chance to succeed. As they see you making practical and pragmatic interventions, they are all over shouting and bringing a lot of propaganda, which is being enabled by the press. And we don't mind, because the press, as you all know, were part and parcel of the Azimio Brigade. And therefore, Your Excellency, we want to urge you to continue with the confidence that the people of Kenya will give you the necessary support. The Prime Cabinet Secretary Gerivotera Kameme TV Jitagwo Mohoro Wagunya. The Diplomatic Corps. Leo ikundi na ciama ciothe nyandikithie no yote kwamukira ngombo cia Hustler Fund cia gatagati ga ciringi 20,000 nginyagia ciringi milioni 1 cia kwigacirithia kiwonjoria thutha wa mutongoria wa bũrũri William Ruto gukorwo akiruguria itena ria keri ria Hustler Fund. Akiaria kaunti-ini ya Embu, President Ruto niaugite ati nginyanagia na riu Kenya ni mahotete gukorwo makigia na ngombo cia raithi kuria makiria ma Kenya milioni 20 mahotete gukorwo makombete makiria ma ciringi bilioni 20. Mwandiki witũ Bataru wa Mwangi niwe wina ici makiria. Ni mabura mwaka uyu magukungwira muthi wa madaraka kuria thirikari yumiritie gukinyiria Kenya makiria ngombo na njira ya raithi makiria Kenya ria muhuko muhuthu. Umuthi President Dagitari William Ruto ni aruguriti itena ria keri ria uheani wa kigina kia Hustler Fund riu kigina giki gigitanywo kuguna aria mari grupu-ini na ikundi tiganite. They only need a device, a little airtime and a few minutes, and they are all able to get money wherever they are. The Hustler Fund is going to deploy groups such as chamas and SACCOs, overcome exclusion and barriers to participate in credit savings, social security, health insurance, and other socio-economic amenities. Kwitukira thimo ya guoko ikundi ici na ngurubu iria ciagiriire gukorwo na memba matanyihirie 10 riu iria mukagira ngombo cia gatagati ga ciringi 20,000 na ciringi milioni 1. Kigina kiria kiririhagio njoherera na gicunjĩ kia 7 harĩ 100 na kiricokagio na ihinda ritakiritie mwaka umwe. The second product of the Hustler Fund will usher our unique collective-driven competitive market enterprise to the online domain. Niguo kurehe waragania na utheri gatagati ka amemba ikundi ici ri mutambo uyu ni urikuruhanagia amemba othe riria ngombo ero niguo gutigirira kigina kiria gia kombo ni kiria kiiguithanirio. I am sure that this will be very good news to my good friend Shiko in Ruaraka Market, who, like many informal business entrepreneurs were ready for this innovation even before we launched the first Hustler Fund product. Without a doubt, the Hustler Fund has been more than transformational. In fact, it is revolutionary. Uruguria uyu ni ugwetetwo gukorwo na kiguni kinene makiria hari onjoria nini. Riu President akiuga ni ihinda biashara nini mathe moguni kwitukira kigina giki gia thirikari kiria gitari na uritu kwamukira. Huge number of Kenyans, about 10 million, had either been blacklisted by the credit reference bureaus, of inability to pay loans, advanced by financial technology platforms, or were struggling to pay. Ihinda-ini riu President ni agathiririe kigina kia Hustler Fund haria andu kiumbe riu akiuga Kenya matanyihirie milioni 20.2 nio makoretwo magikomba mbeca ici. Riu kigina kiria gikombetwo gigikinyiria ciringi bilioni 30. To eliminate the financial cost, delay and bureaucracy entailed in complying, the facility employs the latest fintech powered by Kenyan Telecommunications Corporations. Ningĩ ya Kenya milioni 7 ni magwetetwo gukorwo marumitie mutugo mwega wa gukomba na kuriha mbeca mahinda kwa mahinda. Riu mbeca ciothe irihitwo ari ciringi bilioni 19.7 hari bilioni 30 iria ikombetwo. Kundi cha pili Mheshimiwa Rais ni Handũ-inĩ ya Kameme TV ritwa rakwa ni Bataru
wa Mwangi. Na riboti hiyo ya Hustler Fund kirekaria keri ritanyitwo kwarahura biashara nini reke twambe tuikirie itena ria mbere no ndugathie kuraya ni ndiracokereria. Waiter, let a bill. Keep change. Ole matope. Unatoa wapi hizi do? Nilicheza tatua 3 na shilingi yangu 10 nikalima kitu naitwa mzuka bonus. Nenda kwa M-Pesa, chagua paybill number 150150. Chagua nambari zako 3 za bahati kati ya 0 hadi 9. Ukifuatanisha na neno win. Fika, lipa githeri zako 100. This message has been approved by the BCLB. Upendo huvumilia, upendo hufadhili. Hauna wivu, haujisifu, wala hauna kiburi. Upendo hauji kwa masharti, bali hukusudia kutoa tu, wala sio kuchukua. Kupata upendo kama sikiza tune yako, dial *811*621#. Treat familia to unforgettable moments na Star Times. Usiwachwe nyuma. Cheki Hello Mr. Right kwa Rembo TV. Saisi tall, dark and handsome. Ni mwanaume ni kiasi. Familia nzima ijibambe juu tuko na favorites zote. Picheko. Wow, that's amazing. Emotions. Didn't I already tell you that I want you to be mine? Entertainment kusuit kila budget na lifestyle. Drama kibao. Action ya kubamba. Familia nzima ijibambe juu tuko na favorites zote. Entertainment kusuit kila budget na lifestyle. Download Star Times on ucheki favorite shows zako on the go. Star Times, enjoy digital life. Ala! Nimeshinda! Nimenyakua vita na loto! Wa! Nimematch nambari 5! Nimeshinda 200k! Nimeshinda bonus shopping voucher! Daka Lotto! Tiroto! Join Money Trainia Lotto! It could be you! Paybill 777-000. Aneka Kyugo. KTV. Ta account name. Over 18s only. Play responsibly. This message has been approved by the BCLB. Ndetekeria ngonyiti ogeni tuthie na mbere na mutamburuko wa mohoro na tugithie na mbere ni ati thirikari ni gathikite mitaratara ngurani iria ni hamwe na kuhe arimi fataraitha ya raithi kuria gukinyaniria riu arimi matanyiheire milioni 5 ni marikitie kwandikithio mubango-ini uyu itamini ria kugacirithia urimi na kuguithia garama ya muturire. Oho mutongoria wa bururi Dagitari William Ruto ni araniire thirikari iri na mubango wa kurehe ngari cia ukui wa muingi undu umwe na bodaboda iria irihuthagira hinya wa thitima handu ha beturu na uguo kunyihia uhuthiri wa maguta na kuguithia garama ya muturire ona makiria. Wambui wa Njuguna na riboti ino. Gukinyiria riu thirikari yandikithitie arimi makiria ma milioni 5 guothe bururi-ini mubango-ini wa guteithiriria ugayania wa fataraitha ya raithi itemi-ini ria kugacirithia urimi na kuhurana na ng'aragu. Kuringana na mutongoria wa bururi Dagitari William Ruto, uheani wa fataraitha ino ukuhura njeki na oho wongerere magetha kuri oritie arimi aria matari maragira fataraitha na ni meyandikithirie gwikinyia ceceni iria o mundu eyandikithirie. We can consolidate our agricultural produce. We can provide for value addition
we can provide for agro-processing, we can enhance our manufacturing, create jobs, create value, and enhance the earnings of every farmer as we get rid of brokers, as we get rid of cartels, and ensure that we protect the hard-earned and the sweat of farmers in the Republic of Kenya. Kaunti ya Naikuru, Bungoma, Kakamega, Odumwe na kaunti ya Meru ni imwe cia kaunti iria ikoretwo igika wega makiria gwakinya ni kwiyandikithia kwa arimi aria marabatara bataraitha. Kaunti ya Isiolo, Mombasa, Marsabit, Wajir na Garissa ni imwe cia kaunti iria arimi matakoretwo makiyumiria kwa wingi kwiyandikithia. Sasa ni vijana wa ihinda-inĩ riu president ni eranĩire ati thirikari iri meharĩrĩria-inĩ ma kuongerera session ithano cia wonjoria nicio EPZ iria igukorwo mwena wa Sagana, Thika, Njoro, Eldoret na Busia, undu uyu ukigwetwo guteithĩrĩria kwarahũra wonjoria wa bũrũri. We need new impetus, we need new thinking, we need new infrastructure to be able to drive our exports, and that is why we are expanding our processing capacity in our export processing zones, in our special economic zones. Hamwe noguo thirikari eranĩire ihinda-inĩ rĩa mĩeri 3 yũkĩte bũrũri wa Kenya ni ũkwambĩrĩria kwamũkĩra ngari cia ũkui wa mũingĩ ũndũ ũmwe na bodaboda iria irĩhũthĩraga hinya wa thitima na igũteithĩrĩria kũnyihia ũhũthĩri wa maguta marĩa thogora wamo ũkoretwo wambatĩrĩte na gĩkĩro kĩnene. That does not need petrol, that will be run on electricity, one that is financed by not a predatory system, but one that respects the interests of those who purchase the borders. Handũ-inĩ ha Kameme TV, rĩtwa rĩakwa nĩ Wambui wa Njũgũna. Meharĩrĩria ma kũhingũra university nene ya Open University of Kenya makirie kũrĩkĩrĩra. Thirikari ĩkĩranĩra atĩ university ĩno nĩ ĩgũkorwo ĩkĩamũkĩra marũa mbere ya mweri ũyũ kũinĩkĩrĩra. Akĩaria hĩndĩ ya mambũra ma gũkũngũĩra mũthĩ wa Madaraka kaunti-inĩ ya Embu, mũtongoria wa bũrũri William Ruto augĩte ikinya rĩrĩ nĩ rĩgũteithĩrĩria Kenya kwĩgwatĩra mathomo ma ngathĩ cia igũrũ, gũkũ akĩranĩra gũkinyanĩria mogarũrũku mũtaratara-inĩ wa gĩthomo wa CBC nĩguo kũhingia mabataro ma gĩthomo ma bũrũri. Ngina wa Wandurwa na ndeto ĩno makĩria. Kuhingũrwo kwa university nene ya Kenya kuhitukira nenda ĩrĩa ĩtambũrĩkanĩte ta Open University of Kenya gũtanyĩtwo kũhũthia mũrigo wa namba nene ya Akenya arĩa kumana na itũmi itiganĩte matangĩhota gwĩkinyia kĩrathi-inĩ ĩmwe kwa ĩmwe, kuona rĩu nĩ marĩhotaga gũthomera nenda-inĩ. Haya yote tukizingatia kũringana na mũtongoria wa bũrũri William Ruto, university ĩno nĩ ĩgũkorwo ĩkĩamũkĩra marũa mweri ũyũ na thutha ũcio mweri-inĩ wa kenda mathomo mambĩrĩrie. National Open University will obtain its charter in the course of this month, and as we speak, courses are being uploaded for commissioning, and later this year, Kenyans will have the opportunity to go to university from the comfort of their homes online. Ruto augĩte makinya marĩa thirikari ĩtacũkĩtie nĩ makũiganania Akenya othe thĩinĩ wa ngathĩ itiganĩte cia gĩthomo. Beyond subsidizing primary and secondary education in all our public primary and day secondary schools, we have reimagined higher education financing to deliver equity and broader access to all Kenyans, with special attention to enabling the most vulnerable learners to realize their right to education. Mweri mũhĩtũku thirikari nĩ ĩrĩga kũrugũria mũtaratara mwerũ wa ũgai wa kĩgĩna kĩa university ũrĩa ũtanyĩtwo kũguna makĩria arutwo kuma mĩciĩ ĩrĩa ĩtehotete. The model is aimed at financially supporting increasing numbers of students enrolling in these institutions and ensuring that those from households at the bottom of the socio-economic structure enjoy equal education opportunities.
hamwe na mangĩ marĩa thirikari ĩraheire nĩ kwandĩka wĩra arutani 35,000 rĩrĩ mogarũrũku makĩria matanyĩtwo nĩguo kũgacĩrithia gĩthomo kĩa mũthingi rungu rwa mũtaratara wa gĩthomo wa CBC. We are redesigning the competence-based education curriculum to make it responsive to our education needs at the point of our social, cultural and economic development. Handũ-inĩ ha Kameme TV, Njĩtagwo Ngina wa Wadĩrwo. Ũhũthĩri wa mĩtambo ya kĩrĩu na teknolojĩ nĩ gwateithĩrĩirie kamĩtĩ ya ithurano mĩaka gũkũ bũrũri-inĩ ya IEBC gũtabania gĩthurano kĩa ũma, kĩhoto na waragania. Ndũmĩrĩri ĩno ĩheanĩtwo nĩ mũtongoria wa bũrũri Ndagĩtarĩ William Ruto, kũrĩa rĩu orĩtie thirikari na honge ciothe ciayo kũhĩmbĩria teknolojĩ ya kĩrĩu nĩguo kũgacĩrithia motungata kũrĩ mũingĩ. Mũtongoria wa bũrũri Ndagĩtarĩ William Ruto nĩ atũgĩrĩtie ũrĩa gĩthurano kĩnene kĩa mwaka mũhĩtũku gĩatabanirio, gũkũ akiuga kĩarĩ gĩa kĩhoto, thayũ na waragania. Akiaria hĩndĩ ya igongona rĩa gũkũngũĩra mĩaka 60 ya wĩyathi, President augĩte ona thengia wa gũkorwo ngwatanĩro ya Azimio nĩ yathire igoti-inĩ kũregana na maumĩrĩra ma gĩthurano kĩu, gũtirĩ ngahĩha ciatumũkire. Though the election was closely contested, it was the most peaceful in the multi-party era in Kenya. And I want to congratulate all Kenyans for being participants in this great feat. Akioneka kumureka uregani wa ngwatanĩro ya Azimio, Ruto ugĩte kuona ũhotani wake nĩ wakindirwo nĩ igoti rĩtũgĩru, rĩu nĩ ihinda rĩa atongoria ikĩro ciothe gũtungatĩra mũingĩ wa bũrũri hatarĩ mũthutũkanio. President nĩongereire kuga mũingĩ wa bũrũri nĩ wakindĩrire Kenya ta ũmwe wa mabũrũri marĩa marathingata democracy na gũtiganĩria njũtũkano cia gĩkabira. People of Kenya therefore yearned for freedom from the tyranny of political personality cults, toxic tribal discourse and the violence they engendered. They desired a more unifying, cosmopolitan framework of engagement which promoted the expression of their shared aspirations, encouraged inclusive negotiations and a collective means of pursuing them. O President atũgĩrĩtie ũhũthĩri wa mĩtambo na teknolojĩ ya kĩrĩu ĩrĩa yagathĩkĩtwo nĩ kamĩtĩ ya ithurano mĩhaka IEBC, akiuga nĩ yahotithirie kũgitĩra kura ya Wanjikũ na gũthingatithia wĩigĩrĩrĩki. Kenya also set a new high in election management by deploying a secure, freely accessible public portal which accurately and faithfully relayed vote tallies in the last election, enabling Kenyans and indeed anyone else to compare and verify tallies and ascertain results. Kumana na ũrĩa President nĩorĩtie honge ciothe cia thirikari hĩmbĩrie teknolojĩ nĩguo gũkinyĩria mũingĩ wa bũrũri motungata macio ituri-inĩ ciothe na njĩra ĩrĩa yagĩrĩire, akiuga nĩ ũkũnyihanyihia mĩhĩnga ĩrĩa mũingĩ ũtũnganaga nayo. Mĩario ya President yũkĩte o rĩrĩ ngwatanĩro ya Azimio ĩheanĩte mĩkana ya gũcokereria mĩrũrũngano-inĩ, agĩkorwo ngwatanĩro ya Kenya Kwanza ndĩgũthingata mabataro mao arĩ nĩ hamwe na gũthũrima mĩtambo ya IEBC kuona ũrĩa gĩthurano kĩnene gĩatabanirio. Bara ya kũhũrana na njoi cia ibango, ndawa cia kũrebia, ũndũ ũmwe na gũcokerera gwa ikundi njĩkĩrĩre mũkana nĩ watho nĩ mamwe ma maũndũ marĩa maheirwo ũritũ mũnene hĩndĩ ya mambũra ma gũkũngũĩra mũthĩ wa Madaraka kaunti-inĩ itiganĩte gũkũ bũrũri-inĩ. Kaunti-inĩ nyingĩ mambũra maya matongoririo nĩ County Commissioner, kuona aingĩ a magavana mũno makĩria kuma gĩtarũ kĩa Mount Kenya makũnyitanĩra na mũtongoria wa bũrũri Ndagĩtarĩ William Ruto gũkũngũĩra mambũra ma gĩbũrũri kaunti-inĩ ya Embu. Wangui wa Mũirũrĩ nĩ ũratũithĩranĩria ũrĩa mambũra maya megũkũngũagĩrwo kaunti itiganĩte. Kenya kuma kaunti-inĩ itiganĩte nĩ meyumĩririe ũkũngũĩri-inĩ wa mũthĩ wa Madaraka, ona gũtuĩka kaunti-inĩ nyingĩ County Commissioner nĩo megũtongoragia mambũra maya. Kwa ihinda iraya gĩcigo-inĩ gĩa gatagatĩ wa bũrũri gĩkoretwo kĩgũmĩirwo nĩ ũnyui wa njohi njĩkĩrĩre mũkana, ũndũ ũrĩa watũmire mũnini wa mũtongoria wa bũrũri Rigathĩ Gachagua gũthagania gĩikaro gĩa kwarĩra mĩtaratara ya kũhukia njohi ĩno. Kaunti-inĩ ya Kirinyaga, County Commissioner Nayo Matobiko nĩaugire bara ya kũhukia njohi ici nĩ ciarĩte matunda, akiuga nĩ icokete thĩ na gĩkĩro kĩnene. Machifu wanafanya kazi nzuri wakishirikiana na polisi
wakishirikiana hata na viongozi ambao wamechaguliwa. Tukakaa na tukaanza kutengeneza bill yenye tutaileta huko mashinani, muheane maoni manyu. Nakuo kaunti-inĩ ya Nyeri, ndũmĩrĩri yumota ĩno County Commissioner Pius Murugu akiuga ũhũthĩri wa ndawa cia kũrebia na njohi ngananie nĩ ũcokete thĩ na gĩkĩro kĩa 85 harĩ igana, ũndũ ũrĩa ũkinyanĩire kumana na ũnyitanĩri mũnene wa mũingĩ na wathani wa matũra. Wale ambao wanahusika na hiyo mvinyo, kuleta mivinyo ambayo inaua watu wetu, wale ambao wanaleta miandarati siku zenu, wale wamebakisha kama 10% simehesabika. Sisi hatuogopi. Kikundi ilijitokeza ikahangaisha watu mpaka hii town ikakuwa inafungwa saa 1. Na tumeona hiyo makundi imeanza kujitokelezea hapa na pale. Lakini katika Nyeri hii town hizo makundi hasitapata nafasi hapa. No na kũrĩ o ũguo, Murugu nĩ acakaĩte kuongerereka gwa ciĩko cia andũ kwĩruta muoyo, kuona andũ 5 nĩo marakua o kiumia. Kaunti-inĩ ya Murang'a, Governor Irungu Kang'ata na County Commissioner Patrick Mukuria nĩo megũtongoragia mambura maya makiuga atĩ thutha wa kwambĩka bara ya kũhũrana na njohi ngananie nĩ mahotete kũnyihia namba ya irabu na 1,300 na rĩu no irabu 1,013 iria ihetwo marũa na makorio kwaga kwagarara watho. If we have denied your license, again you have 7 days to lodge an official complaint. After 7 days, then we shall grant licenses. Ambao wanafanya enforcement wa national government, tutahakikisha kwamba hizo vilabu tunazi control. Nakuo kaunti-inĩ ya Mombatha, County Commissioner Abdulrazak Jardesa nĩ ahinyĩrĩirie mũingĩ wa mwena ũyũ kũnyita mbaru mũbango wa thirikari wĩgiĩ waki wa nyũmba cia raithi, akiuga mũbango ũyũ mbere ya ũkinyanĩirio nĩ makaheo mweke kũheana mawoni mao, gũkũ agĩtĩtĩrithia atĩ ũgitĩri nĩ ũgũthiĩ na mbere kũgacĩrithio mwena ũyũ. Na wewe pia toa maoni siku hiyo. Sawa. Ni wazi kuna demokrasia. Kujani tena. Wacha nisungumze na vijana. Nakuo kaunti-inĩ ya Naikuru agĩtongoria mambura maya mwena wa Naivasha, County Commissioner Leford Kibara augĩte cienderio ciothe cia njohi iria irĩ kũrĩa mũingĩ ũikaraga nĩ ikũhingwo, gũkũ akĩruta mũkana mũhiũ kũrĩ maabitha wathani wa matũra arĩa makoretwo biacara-inĩ ici cia wendia wa njohi ngananie. Already a decision has been made. Wananchi, nyinyi tupeni ripoti ya huyu tajiri ambaye anaharibu watoto. Our former president Kibaki alisema kutoa kodi ni kujitegemea, and that's how he built this economy. Ngĩribotera Kameme TV niĩ njĩtagwo Wangui wa Mũirũrĩ. Oguo nĩguo mambura maya megũkũngũagĩrwo icigo itiganĩte cia bũrũri ũyũ. Ndiũĩ we ũkũmakũngũagĩra na njĩra ĩhana atĩa, njĩtĩkĩria twambe tũthũmũre rĩngĩ, nĩ ndĩracokereria ndũgathiĩ kũraya. Kameme TV na Apostolic Heroes Faith Ministries Zambezi kanithorio togoragio ni Reverend Joyce Peter ni maragwitira kesha ya kunaga higo iria igiragia tũkinyanĩre ni Friday tariki 2 June kuma thaa 1 cia ũtukũ. Presiding minister ni Reverend Joyce Peter na kĩo kĩgoco gĩgatongorio ni Martin Janet and the band, Shiro Ann, Joyce Irogo na aini angĩ. Ni kesha nene kanitha-inĩ wa Apostolic Heroes Faith Ministries ũrĩa ũtongoragio ni Reverend Joyce Peter kũrĩa Zambezi town o hau kũrigania na Fairmart Supermarket. Isaia 45 mũhari wa 2 ngũgũtongoria thiĩ ngĩaraganagia irima mbere yaku ngĩtuagaga ihingo iria ciakĩtwo na kĩgera ona ngĩanangaga cuma ciacio. Kesha ĩno ĩgagũkinyĩra 1 kwa 1 thĩinĩ wa Kameme TV tabarĩra-inĩ ya Kĩgoco live kuma thaa 4 cia ũtukũ. Thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Jesũ mwanake ũcio nĩ akuoneka na ndekũra. Ithenya rĩa mũndũ ũrĩte rĩtingĩũrio nĩ mbeca ona kana ũtonga wa mũthemba ũngĩ o wothe. Nginya mũthĩ tũtitwamenya nĩkĩ. Olire August 1998. Ciũria nyingĩ. Mĩaka ĩyo nĩ mĩingĩ mũno. Na marito ũtũrĩra kũrĩa njeria. Maithori o hamwe na ihoru
ikagomera family cia aria moreirwo ni endwa ao. Ohe mami uria wanjiarire. Ngoro citu ni cikwendete. O kuri uri coka mucii. Na twakuona ni tugukena. Ndaguthaitha Njeri, tondu ona ndiakuhurite ngaguthukia ni miiko iri tu ndakuringite. Nayo nawe riu ni uhuraga twana twaku. Ndaguthaitha weumirie. Aria morite tukoruria nginya kuria mari tukamanyithani na family ciao. Bangu ndio najua lakini mamu simjui. Maithori mario na kieha magatuika magikeno. Ndasa huyu ni ndugu yako akire mugabi wanyu. This is your sister. Sasa huyo ako hapo. Sasa huyo ndio mama. Wacha I want to surprise you. Huyu sasa ndio mama. Yeah. Thank you. Nyitanira na ndagitari wa njanjo ya muturire Mani Nyari. Ithio mawira maya no Ngai uthuteithagia na agatuka maundu mega. Ukwagira muno. O muthenya wa Jumamothi ciehanda thinacara cia rucini nginyagia thaa 3 cia rucini guku gwa Kameme TV, mutegi wa ruriri. O ringi mwirori mwendenga kunyita ugeni na tugithie na mbere ni ati miario ya wiguano gatagati ga thirikari na mung'ethaniro no ithiete na mbere na kwamburura mirugamo etiganite. Riu ndereti ya wiyathi wa kamiti ya ithurano miaka IEBC undu umwe na mendekithia mawatho wa kigina ma mwaka uyu ikirehe ngarari njeru. Kuringana na marua maria Kenya Kwanza icokeirie mugwataniro ya Azimio thutha wa kurugamia miario ino, watho wa kigina wa mwaka uyu ti umwe wa maundu maria makorirwo makiguanira kiambiririo-ini kia miario ino, na ningi kuingirira wiyathi wa kamiti ya ithurano miaka IEBC ti undu mehariririe kuna watho toria Mwaura wa Ndung'u aratariria. Thutha wa ngwataniro ya Azimio kwandikira aruna wa Kenya Kwanza marua matatu magitumigia gutianiria miario kwa ihinda, mwena wa Kenya Kwanza ni uheanite macokio mao kugirira muikari giti George Murugara. Muthenya wa ira riria mukana wa thiko mugwanja cia kuiga miario muhoyo iraina kagirira, Azimio kugirira muikari giti Otiende Amollo maugite mwena wa Kenya Kwanza ni waregire gwikira thairi rwa kuri murugamiri munene wa IEBC Hussein Marjan sava iria ikuite maumirira ma githurano kia mwaka muthiru itigathogwo, undu umwe na kuria muikari giti wa kamiti ya gucagura makamishona eru wa IEBC Nelson Makanda arugamia mihango eno. Nikumana na matita mayari Kenya Kwanza iroga Azimio matire na uma na thitango ici amukurigana na Murugara ni ikitirwo aria ihoya mashire na mutaratara wa kurugamia mihango ya gwetha makamishona eru na donete macokio kuma kuri Azimio na ithenyene riu akuga Azimio magarurite marua maya na njira ironania kwagira gitio wiyathi wa IEBC undu uria marauga ni wara mategwitikira. The openness and credibility of the 2022 election are affirmed by the fewer petitions filed, 124 petitions compared to 303 petitions in 2017. Commissioners 4 kati ya commissioners 7 wanne walisema la, baba ndiye alishinda, 3 wakasema Ruto alishinda. Wanasema tio commissioner iliamua, mahakama kuu iliamua, ndio tukasema pana. Hata mahakama kuu tutafanyia uchunguzi. Na thiini wa kira kironeka tari kwagira kiene mateta ma Azimio, munini wa president Rigathi Gachagua oritie president William Ruto dakenye nyone mahahura ma Azimio. Your Excellency, we want to assure you that the majority of Kenyans are behind you. Never mind our detractors. These detractors gave you no chance to succeed. As they see you making practical and pragmatic interventions, they are all over shouting and bringing a lot of propaganda. Kama wanazimio tutaendelea mbele. Tutasimama imara. Na tutapiga firimbi wakati ikifika. Wakati ikifika. Thegia ya mutongoria wa Azimio Raila Odinga kuheana mukana wa nginyagia Jumatatu aheane mwerekera kugia gakanya ka wiguano. Muikari giti wa mwena wa Azimio Otiende Amollo augite gutire miario igithie na mbere IEBC ikigitagirwo na ohaka gwada kagia na mushamanio na Murugara. Tumewapatia wiki hii, kesho ni Alhamisi na Ijumaa alafu mpaka weekend. Sasa
tutapiga parapanda, siwe na wasiwasi. Kiumia giukite mutongoria wa Azimio Raila Odinga ni ugite ni akahena ndumiriri ya mwanya dariri ciothe ikionania hotekeku wa Azimio gucoka kuri muingi mirurungano-ini. Ngiribotera Kameme TV, ritwa riakwa ni Mwaura wa Ndung'u. Tugitigana na icio, ndugamano ya utongoria kaunti-ini ya Kiambu ni horerete thutha wa munini wa mutongoria wa bururi Rigathi Gachagua gucemania na ambunge athure kuma kaunti-ini ya Kiambu. Ambunge a Kiambu matongoretio ni George Koimburi wa Juja maugite wa matangi ni eranĩire kurutania wĩra nao guku na arugamĩrĩri a ward kaunti-ini yo makiranĩra kurugamia mubango wa kuhagũra Kimani wa matangi ta gavana wa kaunti ya Kiambu, toria mwandiki witu wa Kiambu Mathew Ndung'u aratarĩria. Thiku imwe tu thutha wa ambunge athure kuma kaunti-ini ya Kiambu gucemania na munini wa mutongoria wa bururi Rigathi Gachagua, riu njatũkano ya kiũteti kaunti-ini ino ni ororoete. Gĩikaro-inĩ kia ambunge na Gachagua, maundu ma bata ta kunina ngũrani cia kiũteti gatagatĩ ga atongoria Kiambu ni irarĩrĩirio, ngũrani iria ikoretwo igĩakĩrĩria mahinda kwa mahinda, ũndũ ũrĩa mũingĩ ũkoretwo na guoya waya guthararia motungata. Mũmbunge George Koimburi augĩte ngũrani yake na wa matangi umanĩte nake kwa kũmba thirikari yake wega, kũremwo kũrutithania wĩra na mũingĩ na atongoria, ũndũ ũrĩa ũhotometie motungata ta ũthondeki wa bara cia matũra, o ũndũ ũmwe na motungata ma ũgima wa mwĩrĩ. Nĩ ndĩrahanire tarĩ nĩ ndĩna topic kana nĩ ndĩrarĩrĩrio na njĩra nene mũno, tondũ nĩ ndagĩthi kwĩ mũingĩ nĩ thiaga na ngera andũ gavana nĩ aregete kũrutithania wĩra na ithuĩ, na ona MCAs nĩ maranegena, na plus agagĩkorwo ona ndarĩ ahota gũthondeka thirikari yake ya Kiambu. Ĩndĩ Koimburi augĩte wa matangi nĩ ehĩtĩte gũcenjia mũrutĩre wake wa wĩra, akiuga nĩ mekũmũhe kahinda ga gũcenjia, gũkũ akĩũria ma MCA gũthiĩ na mbere na gũthũrima mũrutĩre wa wĩra wa gavana nĩguo gũtigĩrĩra aikari nĩ magunĩka na gũkinyĩrwo nĩ motungata ma thirikari. Korwo ena foundation yake meitaga wa matangi foundation, nĩo makoretwo makĩoneka mashinani, nĩo makoretwo makĩheana ngoro nĩ ũhoro wa basari, nĩo makoretwo makĩoneka magĩthiĩ tu project-inĩ tũrĩa tũnini tũrekwo nĩ county government, tũkoria andũ arĩa mathurirwo nao meku, ũguo bara ĩgakorwo ĩ nene mũno. Mwena-inĩ wake mutongoria wa rĩngĩ mbunge-inĩ ya Kiambu Godfrey Muceke augĩte mũbango wa kũhagũra wa matangi nĩ ũrũgamĩte, akĩoneka gũkenerera gĩikaro kĩa ambunge na Gachagua, akĩhinyĩrĩria bata wa atongoria kwaranĩria nĩguo gũtwarithia Kiambu na mbere. Maraiguithanirie atĩ nĩ makũruta wĩra me hamwe na gavana na members of parliament, tondũ gũtirĩ kĩndũ kĩngĩ Wanjikũ wa Kiambu arenda gũkorwo nakĩo. Kĩndũ kĩrĩa Wanjikũ wa Kiambu na bata wakĩo no kũrutirwo wĩra. Maũndũ maya mangĩ mothe ma siasa nĩ side shows. Muceke augĩte ona ma MCA nao nĩ merĩgĩrĩire gũcemania na Gachagua nĩguo gũthondeka mũtaratara mũkinyanĩru wa kũgacĩrithia motungata, akĩhoya aikari na atongoria kũhewa matangi kahinda akinyanĩrie ciĩranĩro ciake kũrĩ mũingĩ. No rĩmwe nĩ gũbataranagia baba ũngĩ nĩgetha nake oke athikĩrĩrie na akahota kũnyitithania mũciĩ hamwe wega. Na kuo nĩ njũĩ tũngĩtwo nĩ deputy governor, nĩ deputy president, tuthiĩ tũkaranĩrie, ithuĩ twĩ tayari tũmũtambũrĩte ta mũtongoria witũ gĩkĩro gĩkĩ kĩa Mount Kenya, nĩ tũĩ mũgambo wake ũrĩa angĩtwĩra no tũtuĩke wa kũwathĩkĩra. Handũ-inĩ ha Kameme TV kuma kaunti-inĩ ya Kiambu, rĩtwa rĩakwa nĩ Mathew Ndung'u. Cheza kama wewe na cheza sita. Wehotanĩre nginyagia maita 5,000 ma beti yaku teke teke. Yes, ni uhuthu. Hihinya *675# uthake na namba 6 cia munyaka kuuma 1 nginya 6. Ikira mũigana wa beti yaku kuwehotanĩre nginyagia maita 5,000 hau. Cheza kama wewe na cheza sita. Wigire mweke mũhari mĩekene ya gũtuĩka mũhotani. Hihinya *675# uthake o rĩu. Mũndũ ũtakinyĩtie mĩaka 18 ndagathake. Thaka na ũigĩrĩrĩki. Itangatho rĩrĩ nĩ rĩhĩtũkie nĩ BCLB. Hihi wena kĩũria kana woni wĩgiĩ umemerekia wa Kameme TV? Ntũma kĩũria kana woni waku kũhĩtũkĩra SMS ya 21182
Facebook Kameme TV Kenya, Twitter @Kameme TV Kenya, kana wandike email info@mediamax.co.ke. Jambo, happy Madaraka. Msimu huu wa Madaraka, Loto inakupatia guaranteed 1.2 million ndani ya Loto Madaraka Jackpot. Tuko na 24 shopping vouchers worth 100k. Kumaanisha ni every day, every hour. Unangoja nini? Changamka, cheza Loto ndani ya Loto Madaraka Jackpot. Nenda kwa M-Pesa paybill number 777-000. Andika neno KTV kama account name. Over 18s only. Gaming can be addictive. Play responsibly. This message has been approved by the BCLB. Ii no wende andu aria makurigicĩirie, arata hamwe na family yaku muikarage na thayo na mukenete. Nyitanagira nani Ngugi wa Karanja ngigutereba thiini wa tabara ya kwibanga guku gwa Kameme TV. Urathie gucokora thimu na thimu yo ti yaku. Tigai kwaria mbere ya ciana. Athuri mendaga leadership. Koguo angĩkorwo mũthuri waku ndoi ikara ũguo mũrĩ akigu. Oro muthenya wa kiumia kwambĩrĩria thaa 4 cia ũtukũ nginyagia thaa 6. Wona thĩna kĩũra rũga. Kumutwarĩra ihũa kumuhe chocolate o mũndũ ena rũthiomi rwake. Nĩ mũndũ amenye mũtumia wake akenaga rĩ. Tiga guthaka na mũndũ mwarĩ ndugu nake. Angĩkorwo nĩ ũrenda kũrũgamia mũciĩ waku. Tũkũrehagĩra ageni mwaki magagũtara. It's all about communication. Kwĩyaria, kwĩitũrũra, ũkahũtha ngoro yaku. Nawe ũgatigwo ũkĩbanga. Maũndũ maya no igũbangwo. Ambĩrĩria harĩa ũrĩ na kĩrĩa wĩ nakĩo. Good. We wibange. Tatua Mzuka Cash Bonus ni ya kila mtu. Cheza na shilingi 10 tu na ujishindie shilingi 5,000 baada ya kila nusu saa. Si hayo tu, kila unapocheza tatua 3 na shilingi 100 au zaidi, utashinda Tatua Mzuka Cash Bonus ya shilingi 40,000 dakika 30 zijazo. Pia utapata nafasi ya kushiriki ndani ya Tatua Bonanza Show na uchomoke na hadi shilingi $250,000, pikipiki, generator, car wash machine na zawadi zinginezo. Nenda kwa M-Pesa, chagua paybill number 150150. Chagua nambari zako 3 za bahati kati ya 0 hadi 9 ukifuatanisha na neno KTV. Cheza na kati ya shilingi 10 hadi 1,000 na ushinde Tatua Mzuka Cash leo. Mwiroreri mwende riu njitikiria nguhunguria iharo-ini na kuo tumenye ciana cia atumia ciatinda atia na tukiambiria ni ati thutha wa kwandikithio hotani ihenya-ini ria London Marathon ria mwaka uyu Kelvin Kiptum ari na mwihoko wa kurugamirira bururi mahenya-ini meguka na muno makiria Olympics ya mwaka ukite bururi-ini wa Faraja. Kiptum ahũthĩrire mathaa merĩ ndagĩka 1 na sekondi 25 na agĩkorwo akĩandĩkithia rekondi njerũ ihenya rĩrĩ na oho gũkorwo niwe mũndũ wa kerĩ gũkorwo agĩteng'era na ihinda rĩrĩa inini mũno. Mũndũ ũyũ Kiptum augĩte arĩ na mwĩhoko nĩ gũkorwo agĩcindana na Eliud Kipchoge mahenya-inĩ meguka. Kwa kweli najisikia vizuri kushinda London. Ilikuwa ndoto kwangu siku moja ndashiriki mbio za London na nikakuwa mshindi. Nilikuwa na competitors wenye walikuwa strong kunishinda, but nilijaribu kwa uwezo wangu. Nilikuwa nimejitayarisha vizuri. Nilikuwa najua ndakimbia in that podium slot but sikuwa natarajia ndashinda. Sasa bado nangoja kila kitu kutoka kwa wakubwa. Sijajua ndakimbia wapi, but nikiambiwa I'll be ready, ndakuwa tayari. Nimewazia kukimbilia Kenya kwa World Championship, but bado nangoja niambiwe niko ready. Bado najitahidi nishinde marathon zingine zijazo. Kwake nilijifunza mengi. Yeye ni mkimbiaji mzuri, kuna discipline, so nafuata venye hapo.
Unaweza sema anakuinspire Kipchoge? Yeah, ananiinspire. Yeah. Kutoka kitambo. Nikiwa mdogo, nilikuwa namuona akikimbia, akishinda medali. Tugitigana na Kiptum ni ati gothi ya mahenya ma mita 1,500 kuma guku bururi-ini Faith Kipyegon ni aratanya kwandikithio hotani ikereka-ini ria gatatu ria mahenya ma Diamond League mwaka uyu maria magatabanirio muciĩ-ini wa Florence bururi-ini wa Italy muthenya wa rucio. Kipyegon na uria wahuthirire ndagika 3 na sekondi 58 na kuiyukio hotani thiini wa ikereka ihituku muciĩ-ini wa Rabat, Morocco ni erigiriire gubunja rekodi ya mahenya maya na iria nyitiriirwo ni muteng'eri Genzebe Dibaba kuma bururi wa Ethiopia. O Kipyegon ni ongereire ati aroya mahenya maya ta meharĩrĩria ma ngucanio cia World Athletics Championships iria ikahanĩka muciĩ-ini wa Budapest bururi-ini wa Hungary. For Friday, everything is possible, so I'm looking forward for a nice race on Friday, tomorrow. And yeah, looking forward. The record is still on my heart and my mind, and I hope this year will be a perfect year for me. For tomorrow, I'm just looking forward to run a beautiful race, as I said, because I know we are all there, and 1,500 is a competitive race. And for me, I just want to run beautiful race, and I started in Doha, so I want to see what is possible tomorrow. If I can still lower my start of the season, because in Doha I ran 3:58, so I want to see if I can do a little bit faster than that. So tomorrow I'm looking forward and see what is. Na muthia kirafu kia Manchester City ni kigite na wiguano na muthaki Mateo Kovacic thutha wa kugia na miario na mwena wake igiwe guthamira kirafu giki kuma kirafu gia Chelsea. Kirafu gia Chelsea riu gitigiritie o kwarariria na muthaki uyu uria mekuiguanira marihi maria egukorwo agifatara kurihwo. Mwirori mwende hau ni tugikirira gaturumo Mutamburuko wa Mohoro muthenya wa umuthi. Ngatho cia mwanya ni undu ukonyitanire nanie na ngatho cia mwanya muno ni undu ucagura Kameme TV muthegi wa ruriri. Muthenya wa umuthi turakungwira miaka 60 ya wiyathi na gugwa Kameme TV ni tukuhaririirie ndumo ya mwanya, ndumo ya mwaka iria gukorwo gukinyire mwe kuma kuria mwena wa Mwea